ngwira ngatha tukungwira ngatha na ni kire iriko turoraga tugita ngatha no nginya korwo ni mutumia ekite maundu mangikuranwo maundu ma guteithia muingi na makiria maundu matari nginya raini-ini yake ya wira wakora mundu tarora rikana mutumia turi kureha wa kuma kuria gikuiro thambagia arwaru yana thomire uhoro wa arwaru kana uhoro wa nginya nursing no ni areka undu urathondeka kana ugatuma muturire wa andu aria angi igacire makiria muthenya wa muthe thiini wa ngatha twina mutumia umite kuria Naikuru county ya Naikuru makiria kwa gicigo kia ubunge gitagwo Njoro no twina kimenya wa muthe tukumenya makiria atire nikiekaga na ni mwarimu kwanja na ni athomithitie no korona we wa muno muthe ni kurika na ari mwarimu waku reke tumwamukire goko thiini wa studio ni mugeni witu ungenda korona kiuria kana wonio wothe namba ya SMS ni 22488 kana 2288 ningi no thi Facebook page yakwa Njoroge wa Girinji ukindumira ndumiri yaku na ndiramenya nitugukiaraniria maito we mwega ni kwega uhoro waku utina uru karibu sana goko mwitu theke Margaret wa kana mwarimu Margaret wa Jiko wa Muthega kwani ni ha wito ne Njoro yes itora ria Bondeni kaunti ya Naikuru ru ni gothomithagia cukuru wetagwo Kilimo Primary thiini wa Egerton University kuthini thukuru thiini ni kuo ciana cia arutani acio na aruti a wira aria makoragwo kuu thiini wa university mathe marehaga ciana ciao andu a gutwara nja riu makiona make cukuru yao kuu tuona kuria mundu thomagira kuu agacoka agathomera kuu agacoka agathomera agathio kuu university ni kuria high school kuu thiini kuri nursery kago teaching nursery turi na primary turi na Kilimo high school cio ciothe ire kuu thiini ucokere uthomere oro kuu na wike mauna ringi wandikwo kuu andu marutaga mathomaga makauma nathari magathomithio kuu na makandikwo maundu maingi kuu kuna njira ngumu self contained na Egerton University ni nene ikuite andu aingi na maundu maingi uthomithio miaka igana ni over 30 digiga ni over 30 tondu ni thomithitie kuma 80s kuma sheria wathomithagia 80s na iria wathomithia thaici na iria riu na iria wathomithitie 90s na 2000 na riu ici 2020 kumina kinduri ni irathi cenjetie no takucenjetie ni no njuge githomo kiria kiari hau gatene kiari ni ndonaga ciana ciari na bidii iria etagwo bidii utegutindukira mwana thoma tondu tani thomithagia muno languages na nyukuona mwana rire uramwira athome ona ndukwenda kumuvoci arika riu akuma 80s na 90s tondu na kaingire turathomio nyukuona mwana yite kinya buku ya nofoa ya story book kana ya ngano na ndungimenya mwana ucio ni igite ha ni athoma hana ni aguthikiriria na mwana ucio atene no kona ni macindanaga mundu ringi akauga atiriri wiki imwe ngukorwo thomete buku ta 5 kana ta 10 no thikũ ici ni kumavoci turamavoci mathome ona tukanjirie tu library no kona mwana ucio athoma kamwe thiini wa wiki imwe riu ni kuonania ciana icio cia kahinda kau ri ni ciana ciari ngimaru biu no ciana cia thikũ ici ni tukuma yani turajitindika tukamatindika muno ndikio kana aciari muno makomire tondu aciari aitu hindi yo ni matuheaga maundu maratwika nigetha mwana athome ukaigua mundu agikwira thoma tondu hana mabuti ndirahura nigetha ukahota gwikundeithia no thikũ ici ninge kiboko ni twaigire thi riu mwana ucio ri gutiri kindu kingituma mwana ucio aigue kwenda guthoma ona akorwo kiboko ti kiega miario kiri oho ni urariria mwana akagorora gutu gwake guko gatara guku kungi no tiga guthoma jaya kirathi ni kiwekaga jaya kirathi ni ndi maundu maingi njikaga tondu kuma kahinda ga 2002 ni ndaingirire association ya githomo ya andu aria mendete muno kurehera andu aria angi magithomo itagwo International Reading Association based in Washington na ndaingira ngituika member wao na ngituika one of the committees IECD that is Early Child na kuma hindi yo ni thiite na mbere kuona ni wega guteithia ciana iria twina cio kuu cukuru tondu ciana iria itakoragwo ikuite irio ni twambiririe project ito ya kuruga irio cukuru na ciana icio ni iriaga na ni twacianjiriirie ni undu wa kuhe ciana iria nindi na riu tha ici twina ni turathi na kuja tukoya macukuru mangi tukainvolve Egerton University mentors na magoka makambire wika atia kumamenta wega wa githomo tondu maronia ciana ati irambiria wani gakinya 80 ka drop mwana akinya 80 aringia na ndarathi form 1 agathi gukua migogoteni na kuja riu ani maroka makamamenta nigetha mahote guthii na mbere makinye university
so there is a high dropout that area na nä tå kwendekana ithuothe tå geka atä tũkahota gũteithia ciana icio. Ũndũ ũngĩ nĩ ndathurirwo gũtuĩka deputy wa International Development of Committee in Africa, that is in 2013. Na rĩu last year nĩ ndaraheirwo gũtuĩka chair of IDC Africa. That is I'm the chair now. Ũgĩtembea bũrũri wothe na thĩ yothe. Nĩ tũno kwĩrutanĩria tondũ kaingĩ mũno maũndũ marĩa twĩkaga holidays na free time cia mũndũ tondũ wakĩmenya haya hena mwana na ndũngĩtera mwana kĩ mathĩna make mũno tũndiraga na ciana iria mũno tũrona itirĩ na ũteithio mũingĩ wa gĩthomo nĩcio mũno tũkoragwo tũgĩteithia. Na ta rĩu last year, that is 2013, nĩ twanjĩrĩirie association ĩtagwo Rift Valley Reading Association. Na Rift Valley Reading Association twamĩanjĩrĩirie na arutani anini mũno andũ marĩ anana, na twamĩanjĩrĩirie twendaga kuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ twĩragwo arutani hĩndĩ ciothe nĩtũrehagĩrwo ma-officers mone ũrĩa tũrathomithia kaĩ ithuĩ tũtangĩhota gwĩteithia tuone atĩ nĩ tũraruta wĩra ciana iria tũraheo rĩ tũrahota gũcithomithia tũngĩka atĩa nĩgetha tũhote gũcithomithia makĩria. Tũkaigua organization ta Uwezo nĩ rauga atĩ mwana wa 18 ndarahota gũthoma kĩndũ kĩrĩa kĩ harĩa wanu, nĩkĩ tũngĩka nĩgetha ciana ici ciĩ 7 na 8 mahote gũthoma indo iria ciĩna gũkũ thĩ. Nĩkĩo twambĩrĩirie Rift Valley Reading Association na tũkiuga nĩ inclusive, tũingĩrie andũ arĩa othe mendete gĩthomo na tukia register with the Registrar of Societies 2013. 2014 tukiheo na International Reading Association a charter nigetha tuhote kugihe mabuku ciana nyingi na gutwara githomo kuri ciana nyingi. Na riu kura twanjirie ni Njoro tondũ nĩkuo tũrĩ nigetha tũngĩona nĩ kwagĩrĩra rĩ no tũhote ku develop gũkũ kũngĩ. Na twanjĩrĩria Njoro nĩ tuonete maumiro tondũ twathomithia arutani aingĩ 2014 tũgĩka workshops maingĩ tukihe amarera tukitwara Kuria na tukihota guthomithia arutani aingĩ manjĩrĩire tu library cukuru na angĩ nĩ manjĩrĩire kinya irathi-inĩ ciao. Tareke tukihoro wa kũthingĩrĩria ciana gũthoma na nĩ kwa gũthoma ti kĩrĩa marathomithio thukuru gũthoma mabuku mangĩ na nanja na kuongerera ũgĩ wao. Internet anga nĩ iramate mũno. Tũtingiuga tũtarũ kũrĩa area ĩrĩa tũkoragwo na kũrĩa mwena wa Njoro Igatonire ti ciana nyingĩ ikoragwo na kĩrĩa na ma computer na TVs tondũ ciana iria mũno tũrathiĩ na cukuru iria ciana kũrĩa reserve aingĩ no tuge atĩ nĩ kwaga aingĩ nĩ wagi waigua gũkinyĩrwo nĩ mabuku tondũ ngĩrũthĩria rĩu nĩ kwagĩire free education no wamenya ona mũciari ũkĩmwĩra agũre kabuku kau nĩ ararega akwĩra ĩhĩ nĩ ciarehirwo free wanjĩra ndehe mwana nĩ ũndũ wake kinya nĩ ũkuona ona mwana akĩingatĩrwo ka report form book kuri ciana tuwete cia kuingatĩrwo a report form book mwana akaka karatathi ka report form akaga 10 bob kana 20 bob ka kũgũra ka report form book. Rĩu nĩ tuonire atĩrĩrĩ ciana ici tũngĩcikuhĩrĩria rĩ no tũhote gũcirehe thĩinĩ wa cukuru icoke cukuru. Nĩ tuona andũ ta Equity nĩ marateithia ona mabanks nĩ marateithia no ithuĩ mwarimũ rĩ nĩkĩ twĩkĩte tũgĩikara kĩrathi tũthomithie no tũtirahota gũkinya ciana iria na kũrĩa. Rĩu nĩkĩo tokire hamwe tukinyitanira arutani acio tugika conference, a big conference in Egerton University, that is 2015. Na conference yo ni atuteithirie muno to ni atuheire mandate ya gukinyira aruta aciari aria mena kuria thiini. Na no njugi atiriri ciana iria twambirie gukinyira twanjirie na cukuru 5 na every school was supposed to contribute 15 children. Tukira ma headmaster tuhe ciana iria muramenya no tuhote guteithia iria ira drop out mucicoki tuhote gwika atia guteithia. Na tukira cukuru ta etagwo Kilimo primary, tukira Egerton primary, tuire Tengesha primary, Ndege primary na cukuru na Mwihito primary twacirehe hakuhiri ni tuonire class 4 and 5 ni wega kumanjiriria tondu tungĩanjĩria 6 7 8 already maginyĩte adolescents tutingĩhota kumateithia muno na ni magũtweherera na ihenya. So tukĩa ngao cia standard 4 and 5 15 of them magĩtuhe. Rĩu tukĩa approach Egerton University igĩtuhe mentors, lecturers, doctors, professors mũndũ agathiaga kũu twina curriculum makafuata curriculum ya kuonea ciana ici ibataire gũkorwo igĩthoma mwana agathoma na akonio mudio ya gũthoma na akaencourage wakorwo mwana umĩte harĩa arĩa akerwo atĩrĩ no ũtuĩke ndagĩtarĩ tani no ũtuĩke professor tani no ũtuĩke mwarimũ tani. Rĩu ciana icio nĩ tuonete umithio mũnene mũno especially those girls kinya ukona ntwamahe kalamu ona tarastia mentors merutĩire kũmagũrĩra kinya uniform. This is twamahe uniform
to ciana ingĩ nĩciatarũkĩirwo mũno ukona mwana ũcio rĩu nĩarakena gũkorwo e cukuru ona ndabataire gũkorwo akĩdrop out ta njĩra arĩa nĩkũ rĩu gũkũ nĩkũ tarĩ gũkũ ndĩrona nĩkũ nĩgũkũ rĩ nĩ kũrĩa Egerton na harĩa no wone nĩ Egerton University tũgĩkũngũĩra one of the celebration tũkoragwo na 3 celebrations in a year tukoragwo na World Reader Round Day kuonia ciana ici kunyitana na dunia yothe kuonia ciana ici no ithome ta ciana maganĩte tukundi maigagwo irigu rero rĩu hanĩke kũrathiĩ haha maronio atĩrĩ nĩ kũina tũraina tũkĩmonia nĩ wega gũkenera gĩthomo yani nyĩmbo iria maraina nĩ cia gũkenera gĩthomo ũkona na kuonio ũrĩa mangĩhota kwĩ express public speaking ta rĩu haha omenta akoretwo mwarimũ hena mwarimũ gakundi gakundi na nĩ matukanĩte nĩ boys and girls nĩ boys this year ino erari kĩrĩa World Reader Round Day ya kũmonia how can you introduce yourself tũratuonaga Uhuru Makithia mũndũ introduce kana akaheo mũndũ ageka atĩ tore nyumũrehaga andũ ha mũkauga ũnĩng'ania ciana ici nĩtũcionagio ũrĩa cingĩhota ku express na kuga my name is twoyaga adjective name ta marĩtwa rĩrĩa kũrĩa mbere nĩ rĩrĩkũ Njoroge wa Gĩthĩnji Njoroge n ũcarie adjective name ĩrĩa yanjĩrĩirie na n no tũgwĩte nice Njoroge nice Njoroge ta niĩ rĩu njĩtagwo Margaret ngauga magnificent Margaret tũkamonia I'm magnificent I'm not a bad one I'm a good one rĩu nĩguo harĩa mararutwo ũrĩa mangĩhota gwĩka atĩa kwĩ express na kuonania ũngĩkorwo nĩ atũraga arumagwo na kũrĩa thĩ haha you are good you are great kũrĩ metaga akorwo nĩ George akaita great George that this man will be somebody great in the future rĩu ciana icio iria tũcikũragio ũguo ningĩ tũmathomithagio ũhoro wa creative writing mathomithagio nĩ meta creative writing how to write compositions na no nĩ examinable in KCPE nĩ monagio kinya ũhoro wa kwandĩka kĩrĩa art atare rumangĩenda art and design ngakũhe story mwana ũcio akaheo story akathomerwo story akerwo cora mwana kĩrĩa waigua wakorwo nĩ the hyena and the hare agagĩcora wakorwo nĩ the humor competition ya hare and the mwana ũcio agagũcorera agakũrehera mũndũ ũrĩa ũra compete nĩ hare no nĩ ciana icio gatuĩka so creative and we have seen that they have become now top 10 in their schools. In fact, the headmasters are very grateful that the children have been pushed now and then they are now excelling in their classes. And this one has been very good. Niki kuheaga gikeno. Ni gikeno giakwa. Ni gikeno giakwa ni mwana tondu Ngai ni atuhete kiheo kia gukorwo na mwana ucio. Ni ndingiona mwana agikorwo na thina tondu ona ithu twakorire na thina ndakoreire na kuria Barago school niko ndathomeire Barago primary. Riu ndingiona mwana ena thina kana jigue mwana ucio ni arahuta. Karirikana ora ni ndahutaga. Ndie ndakuigua ngenete. Yani ndikenaga genaga mwana ũyũ nĩ arahũna na nĩ arathoma nigetha in future mwana ũyũ nĩ agakorwo mũndũ very important in the society nĩ gĩkeno gĩakwa gĩkoragwo mwana ũyũ rĩ aumĩte ha ndikũrora kana nĩ ũtonga-inĩ kana nĩkĩ no mwana ũyũ ndũĩ rĩngĩ nĩtuonaga ciana ingĩ ciĩkĩrathi no mwana ũcio ndahota gũthoma mwana ũngĩhota kũmũrehe atĩ nĩgetha hote gũkinyĩra arĩa angĩ nĩkĩu gĩkoragwo gĩkeno gĩakwa ngaruta mwana ũrĩa harĩa ngamũrehe haha igũrũ gĩkoragwo gĩkeno gĩakwa mwana wa thikũ ici arendwo akorwo oĩ gĩthomo no maũndũ mangĩ nginya ma maũndũ ma mĩtũrĩre na kĩo twĩna mentors makamathomithia makamera atĩ ona akorwo we ũhana ũũ rĩ nĩ ũbataire gũkorwo na discipline no bataire gũkorwo na kĩndũ kĩrĩa focus ũkorwo na focus to ciana nyingĩ wakorwo nĩ ũtonga-inĩ ciumĩte rĩ ciĩciragia ũrĩa aciari ao mena indo harĩa tũmeraga wakorwo nĩ ngari ĩyo ti yaku nĩ ya baba wanyu na mami wanyu we yaku rĩ ũkamĩruta ha thoma na hinya nĩgetha ngari yaku ĩgeka atĩa ĩgoka focus yo no ciana nyingĩ ndimenyaga nĩkĩ gĩahanire na ciana cia thikũ ici nĩ ũreri mũru kana nĩkĩ ndikiuga nĩ ũreri mũru no njuge nĩ ũrĩa the society is today ĩrĩa ĩratĩki maũndũ society nĩ ĩratĩki maũndũ very simply tondũ nĩ ũkuona ta rĩu politics irekĩka ũkuona mwana wa mũndũ biũ nĩ atiga cukuru na agathiĩ kũingĩra kũrĩa kũrekĩrwo kĩ politics agathiĩ ũkaigua mwana ũcio nĩ aragũragĩirwo kũ kana nĩ arahũrĩirwo kũ no mwana mũciari ũyũ arĩ cukuru ũndũ ũngiuga nĩ ũreri no ũgiona mwana ũyũ nĩ aratuĩka peer pressured mwana ũyũ nĩ aratuĩka kana ona rĩngĩ ũgĩthemba kĩa mwana ũcio agakorwo rĩngĩ onake rĩ nĩ twarĩ na mwana ũmwe kĩrathi ũkaigua mwana ũcio arakwĩra niĩ ndiraigua gũthoma na mwana ũcio arĩ very bright
no ni ararega guthoma kaigua ndaigua guthoma ni ndaigua kwenda guthoma na mwana ucio ni andiropire na agithii street tarua njira nginya mwarimu ni ekwenda amenye uria ciana iraikara thukuru tondu njira tarugwe kana ungikona gatikuaga ile tatana tira tungi twana ringikena thina kwao no gutiri mundu urahota kukumenyithia thina wake ciana nyingi ni ikoragwo itagukua irio Rĩngĩ nĩ mwana ũyũ nĩ arona kũrĩa cukuru ũrĩa ciana iria ingĩ irakua irio njega no nake akauga iria njega nĩ ta chips na soda ũguo no kwao marĩire ngima aririkana ngima nĩwe aratigarire akue mwana ũcio akaigua ndegũkua no kũrĩ angĩ magĩte piũ ta rĩu ũkaigua rĩngĩ mwana nĩ arabĩnkire nĩ kwaga irio kaigua mwana ũyũ nĩ aroka cukuru nĩ mũclean mũno nĩ mũthaka no ndarĩ na irio cukuru rĩu koguo nĩ wega macukuru makĩambĩrĩria kũnotice ciana iria ikĩrathi iraremwo nĩ gũthoma nĩ ũndũ wa kĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũhuta ciana nyingĩ nĩ iremagwo nĩ gũthoma nĩ ũndũ wa kũhuta na nĩ arutani mokaga ũkona na mwarimũ nĩ arerutĩra kũhe mwana wake mwana ũcio kĩrĩa irio rĩu nĩ wega ithuothe tũkĩ understand ciana iria twĩ nacio irathi ciumĩte from different backgrounds yani ciana icio nĩ ũkwenda ũkanyita mwana ũyũ rĩ ndaragwa nĩ gũkĩga aragĩa nĩ ũndũ wa kwaga mwana ũyũ ndaragwa nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũrĩa anyitĩtwo nĩ mũciari tondũ nĩ ũkona mũciari biũ agĩũkaga kwĩra ũrahũra mwana waka tondũ ndaneka homework nĩkĩ ũrahũrĩra mwana nĩkĩ ũkaigua biũ nĩ akũingĩrĩra biũ no gakĩrigwo rĩu ũrenda gũteithia mwana na mwana ũyũ ũrenda oke harĩa Excel no mũciari no gagũkwĩra ndũkanegenerie mwana rĩu mwana ũcio kũmũcoka mũthomithia atĩa rĩu koguo na mĩrerere nĩ tũkiuga ũguo ũrauga no nayo no iranyita ndero ngwĩte atĩ wĩtagwo rĩrĩ kũrĩa magĩtarani na Saimo mama Saimo mama Edi ndero mama Saimo nĩguo wĩtagwo mũno kũrĩa tondũ nĩ mũndũ ranjĩra nĩ ndĩmuonaga kũu Njoro ndathi go visit my sister ũrĩa wĩ Njoro campus na she's one of the staff who kona itangwo mama Saimo na yaratwĩrire kũndũ wĩtagwo Gereti factory na Kagano Thayu rĩu mama Saimo rĩ ũngĩenda ũkaririkanwo na kĩ tarũ ũrĩa mũndũ aigaga atĩrĩrĩ niĩ kĩrĩa kĩndũgamagia kana kĩrĩa niĩ itugĩiria ndũgamaga nacio nĩ ici ũngĩenda ũkaririkanwo na kĩ niĩ kuma gũthomithia gwaka mbirithĩte na kũ Excel ciana icio i Excel na irathi iria ciothe ndanathomithia ndirĩ ndakenera mwana ũkũgwa ngenaga mwana wakwa agĩthiĩ district teacher na niĩ no ngene mũno ngĩkaririkanwo nĩ wĩra ũrĩa ndanaruta ciana iria ciothe thomithĩtie harĩa ciothe irĩ imenye wĩra ũrĩa mũritũ ndanaruta ndĩrarĩra guo nĩguo ndĩrarĩra na nĩguo future yakwa ĩrorereirie nĩkuo ngwenda ngaririkanwo na wĩra ũrĩa ndanaruta kuma kũruta mwana haha ngamwambatĩria harĩa igũrũ nĩwona atarimũ atakũranagwo ũrĩa kwagĩrĩire mũno arutani nĩ tũroragwo thĩ mũno tũkariganĩrwo andũ makariganĩrwo atĩ onakorwo kuga atĩ umĩte he mwarimũ rĩ nĩ wĩra witũ ndũ-understandagwo nĩ wĩra tũkoragwo tũkĩruta na thayũ mũingĩ mũno tũtiendaga kũmenya ũrĩa andũ marauga na kũu tondũ mwarimũ kĩrĩa akoragwo afocusĩte nĩ mwana ũrĩa ũkoragwo mbere yake mwana ũyũ rĩ nĩ ndareherwo mwana ndimũĩ ti ndamũciarire ngũmwambatĩria atĩa ngũmũrehe atĩa kinya aiganĩre harĩa hakwagĩrĩra arutani tũtikuagwo ũrĩa kwagĩrĩire otherwise nĩtũrutaga wĩra ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa thirikari rĩngĩ wĩna mwana waku na ndarathoma wega gũkĩra mwana wa mũciari ũndũ ũcio nĩ ũhatagĩrĩria mũrutani tani kwanza niĩ nyendaga ciana ciakwa to nĩ ithatũ rĩ gũtirĩ mwana wakwa ũngĩathomeire handũ hangĩ kĩrathi kĩrĩa ndĩrathomithia nĩho mwana wakwa akoragwo niĩ gũtirĩ mwana wakwa itethomithĩrie na nĩ atatũ na ndendaga magĩkiuma roa magĩkinya 4 ndĩ nake nĩgetha ngauga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo nĩ gũthomithia mwana we nĩ ona wakwa no thomithie na njĩtigĩrĩte mũno ngauga atĩrĩrĩ mami agũtũiganania na ciana iria ingĩ no maugaga nĩ wekire wega gũtũthomithia tondũ nĩ ndamamenyire na ngĩma-understand na ũmũthĩ ũyũ nĩ moya atĩ nyina nĩ mwarimũ itemi rĩa mwarimũ harĩ gũcape mũtũrĩre wa bũrũri rĩ tondũ mwana ũyũ nĩwe ageragĩra mĩaka mĩingĩ rĩrĩa akoragwo na mwarimũ na mathaa maingĩ marĩa akoragwo na mwarimũ hĩndĩ ĩno ena formative ages nĩ itemi rĩa mwarimũ rĩha niĩ no njuge atĩrĩrĩ mwarimũ nĩ mũciari namba ĩmwe na no oreraga mwana ũcio intellectually socially spiritually tondũ maũndũ macio ona politically to ũrĩa tũrathomithia mwana ũcio tũmwĩraga no wona kĩrĩa mũciari waku aumĩte haha no wona pastor waku aumĩte haha rĩu koguo mwana angĩkora na ũrĩa arathomithio tũrũmĩrĩire curriculum na maũndũ maya mangĩ life skills na maũndũ marĩa mangĩ tũrathomithia mwana ũcio ndangĩkerira tukoretwo tugikuria ciana nigetha igatuika future better future
tondu no ngikaruthia andu ara successful muno maririkana mwarimu ule wa manjiriria akianda ati tiga ni mwarimu ucio ni ndingihotire kukarikia cukuru andu matirikana mwarimu yani base maririkana mwarimu wa primary tondu ngiririkana mwana uyu we wathomithie subject cigana tariu ni ndina nyingi muno kirathi thomithagia social ngathomithia English irathi ici kinya riu no imagine uria ciana icio ndicirehete kinya igakinya haria iri igigathi form 1 form 2 na ririkana subject iria athomithirio tondu wakora kuria akauga tiga ni haria ndingiramenya uria nguthoma guku riu koguo no njuge arutani ni marutite wira mwega na tukahota kumudi ciana uria ciagiriire reke thome ndumiriri njumitwo ni andu aria maraturorera Margaret my teacher kuria Moto Primary School hindi ya 80 no meja Moto Primary ndiko muno tondu hindi ndakavagithirwo na ikuru ndatuka kuria mamiriro Moto Primary nahona wega muno tajira mwarimu ucio atiriri angitwo ni thukuru mena kindu ta AGM aririe andu mokeri njitagwo Manjoro wa KM njitagwo ndari ni muno ni ndite macukuru maingi ona ta Njoro Boys ni ndamatwarire Babika the other day tondu mamiendaga na ngimera ati we can work together and do it njititwo ni primary schools nyingi muno na nikio twina cio riu thaici 10 schools already na ndingitwo no thie magejeta no thie in school magejeta no ni hari hagio acha tutirihagia ni ndikwa sathi ya free ona ciana ici tutirihagia ona cukuru ici twina cio thaici turamenta tutirihagia na mwana ucio tutirihagia tariu kumutwara akorwo nta kirurumo tukamatwara Damson Falls last week tukamatwara Damson Falls tuhayaga bathi na mentors tukamatwara we don't pay anything haya kitambo za bendera na zote ujire andu aria murutaga wira nao ndi Mombasa na thengio muno ni ndu wa gatheo murie mareka atia guteithia andu a Mombasa tondu there are many women at age 26 and don't know how to read bina kanire ni matigeta guthoma Bible tondu ngi matiathire thukuru na ni tawa bina na jere kumateithia ungithire ati guteithia tumia tacio age 26 and below and above matari mathoma matiathomire marigire guthoma nginya Bible ndagata gwithomera ni unfortunate tondu twakoragwo na gubaru no arikana kwari mathomo maria ma gubaru na thikũ ici nita mathirete ni mathirete no ni no njuge atiriri o mundu uria wina wendo wa guthoma anjagiriria hanini no na ta ngathĩti ta cukuru itu tuguraga ngathĩti every day ya Gĩthweri na Gĩthũngũ ni undu wa ciana iria itakuhota guthoma ri tumaheaga magathĩti ta cia iria marehaga wakorwo ni cartoons mwana ucio agathoma riu no tuge ati mangitwita ri no tuhote kumera ni ta mangĩnjĩta kũu Mombasa yo no thina na tumere what they can do to help those young women haya ni muriega ni ndina thina tondu ciana ciakwa ithatu cie mucie wiki ithatu ni kuigatirwo mbeca na turerwo cukuru ni tuhodeithia iriu ni thukuru ni irihagio cukuru tirihagio ona riu ona mwana ndaigatagwo thikũ ici tutingataga na nikio ukona ta ithuĩ rĩu gutukona ciana iria rĩu iraga ri na ona akorwo ni mwana ni etikirio ikare cukuru na ndaraingatwo ri ni kuri maraga karamu to karamu kaheanagwo ringi rita rimwe 200 shilling mwana kuheo paia ri njira ni indo iriku ingigura yes ni free education no kuri indo itangihota weka hari itemi ya mundu ria guardian agiteithia na mundu ucio guardian ri no oraga turamu no oraga ki akwanza ari na guku mititoi makaga pio nuko no jigio no cio ri na thina na tungikimenya maundu ta macio no ame tutikianjiririe na kuu ni ndi turanjiririe horo wa guteithia ni fisha maybe thengio muno ni ndona wira ndurutaga wi wika acha kwaja nikenya bengo ngwire mundu wago witagwo wa Gacia njira atiriri geithia Margaret Muthega muno ari athomithagia GHC Kilimo Primary 1998 na ari mwarimu mwega ndirakena muno ngimwana thiini wa studio haya juria kana no mwana wakwa ndendete guthoma baba yake anakuanga na shida ya kichwa so niulizie please na kana ndejera kule athomagira kule tago St Xavier Primary class 5 that is Nakuru yeah we are still in Nakuru we are still expanding yeah we can be able to we are still expanding yeah ko moda to shomana kerarega guthoma no hote kumenya yeah ne gukinya Nakuru town when we are picking the schools they maybe we will pick the school we can't pick one child we go to that school and pick the children thengio muno ni ndu wa wira cio mwega raruta niguo andu marakwandikira ndumiriri ciaku ni njega muno hawasi thoma no gukena muno ndu ti mundu
endete kwendo na kwendo ni areka wega kwendo ana Ngatha ni endete kwendo riu ri kwina ni ndona udehire uko thini wa studio na nigenda utunchogizire ani ariko singekuja peke yangu kutoka Joro na for me I felt the work we are doing I cannot do it alone and we have the mentors from Egerton University who are lecturers and they are the most important people in this mentoring. They are the ones that are doing the job. Mine is just to coordinate. But they are the ones that go to those schools, see those children, sit with them, jump with them. And I wish there was a clip there. You would see the way they sleep with them down on the floor. And even they challenge the regular teachers. And that's what we want them, the regular teachers, to understand. That you have to humble. You have to go down to be like a child. For the child to grow. No agitaria mwiro ino igwa uria Ngatha itu iraiga thini wa studio kana thini wa ikundi kia ya guteithia andu kana ciana ici marateithia kuri andu manyitanagira nao na aingĩ nginya ni lecturers a university na ni mareketie gukinya goko thini wa studio tukwaria na ruthimi rwa Githweri nigetha tukete kuigwa uria marauga na tukwambiriria na story teacher bari yako story teacher nzuri sana. Wewe ni lecturer Egerton na nimeambiwa ni Egerton. Yeah, ni Egerton University. Unafundisha nini? Ninafundisha uhandisi haswa electrical engineering. Yes. Na majina yako ni Toroitich nani? Luke Toroitich ndio majina yangu. So kwa hivyo nikamwambia achanige missing nawega mno na nasema Kongoi. Karibu sana, tutaongea zaidi. Haya, madam, jina yako ni Jane Obura. Jane Obura. Obura. Yes. Asante sana na karibu. Asante sana. Wewe pia ni mhadhiri? Yes, mimi pia ni mhadhiri Egerton University kwa Faculty of Arts. Kwa department ya literature. Ninafundisha literature. Nakumbuka kwa Kizungu ya Kizungu? Ya fasihi ya Kizungu. Mmekuwa mkifanya kazi pamoja na Margaret. Tukianza na wewe, kazi yako yenyewe unafanya katika hiki kikundi ni gani? Haswa mimi ninaangalia kwa upande wa wavulana. Mimi ni kama mshauri kwa wavulana. Kila Jumatano ninaenda pale na kutana na watoto na waeleza jinsi ya kukua mtu jasiri, mtu ambaye anaweza ongea bila kuogopa chochote, mtu ambaye anaweza jifunza pia kusoma na kuandika. Mara nyingi wavulana wa siku hizi imekuwa tu ni mchezo. Naye pia wanapokuwa wakubwa wanaanza kusahau ya kwamba ni muhimu sana uwe darasani, uelewe yale ambayo mwalimu anakufundisha. Then zaidi ya hayo pia uweze kujieleza wewe mwenyewe kama mwanaume. Mara nyingi tumeona wavulana wamefifia. Kumekuwa na mwelekeo mwingi sana kwa wasichana, nao wavulana wamesahuliwa. Umesema vizuri sana. Mwana waka heri ni atiganeirio kulingana na vile mwalimu amesema. Ni atiganeirio muno. Eto tegwire kwanza na gukumuranga hari handu hathitwo kurorwo na thari maikora no tuiritu tutheri kahikari kamwe no tiku wiki all over Kenya nituge all over Kenya na nitukwendekana nikio turaingiririe gikundi ta giki nigetha kihote gututeithiriria boys fata wa mundu ta Luke Toroitich guteithiriria twana twatu hi ni role modeling. Ciana nyingi cia ihe ni ciagite mundu mekurora iguru tondu ithe ni aumire muci agithi gucaria mithimo aithe angi ni mathire makinyua njohi makiriganirwo ciana iria ciari kuu muci riu kana gaka heiko yo nyina riu akona ringi ni kio raigwa twana tuingi tugithi gucaria tuhi turia tugituike ta ithe wao ni kio rona makihikania tuhi na tuhi tondu ni kagire ki mundu kangirora iguru na nikio twina mentor ta Toroitich ahote gututeithiriria boys icio ni atiriri I can be like him. I can be a doctor. I can be an engineer because he is an engineer. We can be like him. Na ni turenda ciana icio cia tuhigire ho muno haku na thuri. Haya, Madam Obura, nawe kazi yako unafanya nini? Unafanya nini katika hiki kikundi? Katika hiki kikundi mimi ni mshauri wa Ndege Primary School. Ninafundisha wasichana kusoma, kuandika na pia ninajaribu kuwaonyesha njia ya kuwa leaders. Good viongozi. Na sasa ili kuweza kuwafikia watoto mnatumia mbinu gani ili kuweza kufikia malengo yenu? Tuko na vitu programs, activities nyingi tunatumia. Ya kwanza tukienda kwa class tunakuwa na kitu inaitwa check-in question. Check-in question. Hiyo question ni general question ambayo unauliza watoto alafu unawaambia waandike story yao hapo chini. Wakimaliza kuandika hiyo story
Sasa wanashare kwa group wote, kila mtu anasikiza ile story mwingine ameandika, tunashare. Alafu kuna activities zingine tuko involved in kama games, na hizo games inatusaidia kujua vile tunaweza be creative. Tufikirie sisi wenyewe. Unajua siku hizi watu wengi hawafikiri vizuri, they don't think out of the box, let me say like that. They are not creative. Mtu akitaka kumuuliza watu katika city of Zambia anaenda Google, anaenda Google ama hajui completely. Lakini hii program ni program nzuri sana ambayo inafundisha watoto kuwa creative, kutumia imagination yao, kuandika story, kutunza story tamu, story nzuri. Hiyo ndio kazi tunafanya. Sana ambao walikuwa wanapenda fasihi na literature, wengi wanakuwa waandishi wa habari, wanakuwa wasanii. Wasaidia nini? Wanaona umuhimu wa masomo kama ambao wanawafundisha? Au watoto wanaona umuhimu wa wanaona, na tunaona a lot of improvement. Unajua tulipoanza hii project, tulikuwa na shida nyingi sana. Watoto wengi, wasichana wengi hawangesimama waongee mbele ya hapana, hawangefanya. Lakini tumefanya hii project for now 1 year na tunaona a lot of improvement. Sasa tuko na watoto wako confident, wako na courage. Yes. Asante sana Umbura. Yes. Sasa mnafanya vijana, mnaongea na vijana, mnajaribu kusaidia vijana kujikuza na kujua umuhimu wao katika maisha. Lakini naona ni kama siku hizi vijana wanakaa pia na wasichana. Hii inawasaidia kushindana. Haswa tunapofanya hii mradi na wavulana, inawasaidia wavulana wenyewe ambao hapo kitambo walikuwa wametelekezwa, walikuwa wamewachwa kivyao. Ndio wasichana wameendelea vizuri. Naye pia tukaanza kugundua kumbe wakati wajenga wasichana, wavulana wamesahaulika. Naye sasa tunapowajenga wavulana na wasichana, sasa ile mashindano yanatokea. Sasa unaona ule kijana anaanza kuinuka. Na akianza kujilinganisha na msichana, yule kijana naye anakuwa bora na bora zaidi. Katika huu mradi nilipata wavulana ambao hata ungemuuliza jina, anaongea tu ni kama anatizama chini. Naye sasa hii mradi akiangalia msichana anafanya hivi, na yeye pia wanafanya tena karibu miezi 3 hivi, wanafanya group work pamoja, vitu vikundi. Wale wasichana na wale wavulana sasa wanaanza kukaribiana katika ile kuwa na ujasiri, kuweza kusoma. Hivi sasa tunaweza pata wavulana hata wanaweza chora, wanaweza soma, hata ukimpatia shahiri anaweza isoma bila kuogopa. Hapo kitambo ilikuwa tu ni wasichana wanabobea. Hata pengine nyinyi katika kazi yetu ya fani yenu wasichana ni wengi wanabobea, watu wavulana. Naye pia tunajaribu kuwainua hii maisha yao ili miaka zijazo tupate viongozi, tusiwasahau wavulana tunapofanya miradi ya wasichana. Asante sana. Ndoigo modo Maria Mari ni maigo horo wa kunyiria anake toheto tonatiri toto nigetha matuike andu mage kuria bururi na mahote gucindana me hamwe. Fata wa muradi ni uriku? Muradi ugo marauga ni tukoretwo twi based na 7 strengths. Turenda guciecia na icio based on the 7 strengths ile itukite weak in our country. To no igwa makiuga mwana no muhaka atuke ni ara belong. Eno ciana nyingi aciari mationekanaga monekanaga kiroko magithie matikamona makamono kiroko. So those children need to belong. Kaka igwa he kunde tanitio. Tanitio. Kana na tinyira kana ithe ndio ya maikaraga na aciari are mara areri. Ruko go ni mama fundithagia gukubelong. Ati ndore wiki wena identity. Mwana ucio ni aheagwo hope. Mwihoko. Mwana ucio ikaraga akimenyaga ati ndaruthiria aya ni madoctor, ona ni ndina hope ni ngatuika somebody. Kwanza niko tumatwaraga Egerton University nigetha meke atia mamenye ati kuu ni kwao, they can reach there. Na batu ni meragwo matuike kaidi. Tarire atwanjiririe project ici ciana ingi ni ciaiyaga muno ni kwaga ukona tuigire migate hara ni urire ugicaria ri ndironeka no riu ni
matukite very kind. They are taught how to be kind. Tukutire ko no boys you rajada ta go kick na go tuka bully in the school. Now they cannot be bullies. Mwanasho ne heto another strength of courage. Ushaba. Mudosho ne. Na uri atimya barero ati mara hora thuri. Ciana icio tuciraga na emuhure na githomo. Ugatuika tuichuja hare igunu ugatuika uhuru wa rucio. Ugatuika Raila wa rucio. So ne maheto courage. Another one is friendship. Boys are never friends. Even in class. Ukiweka kijana na msichana they don't like. They want boy. Cause sit today. Yani ndio basi maramenya. Ona nene ona megokinya hiti ona tu kumachagege kumasta da degree. Ogani nataka kuwa na kijana. Ndio nikekera to mama hani ogu. Ndio tunamonie friendship. Begin to do more sisters when you're in a class, you are sisters. So they are being taught how to be friends with each other, with others. Yeah, you can share things with them. The other one is kindness. Kindness, we have said hope. Courage, we have said confidence. Confidence. Boys. Can you know, like the school I'm teaching, girls are more confident than boys, even in the elite class. Yes. The girls, and as a kusmama, create something where the boys cower away. And they want it to be far away. So we see that the girls now are being defeated by the boys in the elite class, because boys, you see a boy is just raising the hand and saying, that question is like this. And they are able. But in our classes, you can see they are now a bit behind. Tamakai, tabikiria message no re ejega. Njitagwo kuria kuma githega Kiambu, ndakira muno ni ria manyumireria, na nigucoka thukuru ndiraregete thukuru. Kuria coka cukuru tori cukuru githomo ni kio funguro. Turago ni kio funguro. Na wana wathoma ndukerira. Ndukerira ungikorwo mundu ule werago wa 78 years ni acokire cukuru na agithoma tiga agithire ri. Riu angiriki. Agirewera. Nimefurahi sana kuona my lecturer engineer teacher naitwa Steven Mwangi kutoka JKU Arts Nakuru campus. May God bless you for the good work. Asante sana. Mtu anaandika message. Haya Muriega na ni mwanako anaregete guthoma form 2 grade ya shoke thukuru ni aregete ndeithia mwalimu. No juge mwana ucio no aririo. Because tutirahura mwana na nijwe ciana citu irarega cukuru kuhurwo tondu aciari tu tucokete kuhura ciana muno ura tukwendeka ni kwariria ugatwarira mundu ona mwarimu te ya mwarimu urathomithia mwana ucio reke mwana ucio aririo ni turamariria muno thikũ ici muno ciana icio no ihote guthoma. Madam Ombura, sana watu wanaandikanga na Kizungu message na translate na isoma na Kikuyu. Sasa wewe umeandika na Kikuyu, nataka na nitakutranslate ndio uweze kumjibu. Anasema yeye amemaliza form 4 na lakini hajui kujiexpress na Kizungu. Anaweza kufanya nini sababu anaweza taka kujua kujiexpress kwa Kizungu? Please help. Ningesema amemaliza form 4. Kitu anaweza kufanya ni kuanza kusoma. Asome viciously, asome ma newspapers, vitabus, na anze na simple books. Ndio sasa ataendelea kujifunza kuongea Kizungu na kusoma na Kizungu. Asante sana. Na ni nini mnafanya kuimprove living standards of a boy child? Ni mtu anajiita Ndungu Mzambarau County. Ndungu wa Mzambarau County. Ningependa kusema hivi sasa tunaashiria zaidi kujenga mvulana kukuwa mjasiri. Unapokuwa mjasiri na pia kupenda kutafuta vitu, kuna strength ambayo tunaita curiosity. Curiosity will lead to new frontiers. Itakupeleka pale ambapo wewe hujafikia. Hivi sasa tumeanza tu. Hii tu ni mwanzo. Safari pia ni ndefu. Baadaye tutatoka kutoka masomo, tuangalie ni jinsi gani tunaweza jenga huyu kijana hata baadaye apate kazi. Kwa sababu kama kijana hajajua kusoma na kusema vitu na ujasiri, atapata ile kazi inakuwa ngumu. Hii ni swali kwa sababu nyinyi wote ni walimu, lakini katika ngazi tofauti. Kwa nini walimu wanapenda wale wanafunzi wanafanya vizuri na wale wafanye vizuri? Ni kama sasa wacha nikwambie uzuri wa mradi kama wetu, tunawaweka watoto katika njia iliyo sawa. Kila mtu yuko sawa. Kwanza hata tuko na jambo tunasema kwamba hakuna jibu ambalo ni kosa. Jibu zote ziko sawa. Ili yule kijana ama yule mtoto akiuliza dawa ya moto aseme ni mafuta taa.
tunamwelekeza unamuonyesha amejibu unamuonyesha amejibu na unampea stars kwa ajili amefungua. That's what is in his heart and in his mind. Lakini unamulete kwa answer diaona nikisema hivi utumie njia ambayo itamuonesha hajafanya makosa ile kwambia wewe ni mjinga. Na that's why they like the project kwa sababu unaona kama boys wengi walikuwa wame drop out na wengi wamerudishwa ni kwa sababu sasa si hawachapi hawatukani wanawaweka watoto unapembeleza ni kama kupembeleza. We even give them snacks. We even give them snacks after a lesson because we do it after their regular lessons. That's when we do it. So we also encourage them in very many ways. Books, pens, pencils, what everything. Ningependa kutoa mfano wangu. Ninaelekeza, mimi ni mshauri wa shule inaitwa Subuku Primary School. Pale karibu na Njoro. Iko tu nje kidogo na university yetu. Pale nilipata wavulana ambao hawangeweza kusimama. Hata ukimuuliza jina, ukimuuliza babako ni nani ama mamako ni nani, hangeweza kuongea. Lakini baada ya masomo yetu, unapata ule mvulana ambaye alikuwa chini darasani anaanza kupata kumbe nimepata nafasi, ninaweza sema, ninaweza ongea, ninaweza cheza na mwalimu, ninaweza kuwa kama huyu mhandisi Torotich. Ninaweza jifunza njia ile alifuata. Nasi pia kama walimu tuenda pale kusema hadithi yetu. Tunasema tulipokuwa wadogo tulikuwa tunatembea bila viatu. Tulipokuwa wadogo tulikuwa tunatembea mbali kufika shule. Tulipokuwa wadogo tulikuwa wakati mwingine tuwakosa chakula. Lakini tumefika hapa. Wacha sasa tuwaonyeshe njia. Asante sana, muda wewe ukaturuhusu kuendelea. Kama kulikuwa na swali labda. No, agatuhira mwiroreri mwashori yakiri kiregekorera. Mudo igatiriri. Topic ile ni jagamano ni it was a wonderful topic. Yeye amesoma diploma akiwa na 53 years. Kwa hivyo masomo haishangi. Asante sana. Wakati wetu umeisha, tunaambiwa lazima sasa tuondoke ili kwenda vitu vingine zitaendelea. Asante sana mwalimu na asante sana wahadhiri wa Ijeto. Asante sana. Na mmetufundisha mengi sana, tumesoma mengi kutoka kwenu. Na Mungu abariki mnapoendelea na kufundisha vijana. Asante. Kama huyu atiri ndo ngenge ongerera kugerera ndo ngene mahetia ngakura mwirorera witho thina mbere na kwirorera Inoro TV njitagwo kama wakanire na njitagwo njirage wagithiji ngatho cia manene ndo wagwitikira gutwana nje kumereta mbere tafare no ya Inoro rucine nginya biturete komitiriha handu-ini ha acere tuma nao mthenya wa mutherere magacirithia tafare no gwo ya gukinyira tumejete ndo bwirio ni thengio muno na tumere nawe mwiroreri gitukwire ngatho cia manya ndio wagwitikira karene na nginya ndike twacemania ha mitambo-ini thina mbere kwira Inoro na makire twacemania no nyawe cihinde Inoro rucine. Thank you. Asante sana. Thank you.